Barothi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ne ya kwirorerwo ni mundu wothe. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria Terrazzo umuthi. Ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tucokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Uhoro uyu ndirari uhoro wigie wendo ni uhoro murito na ni uhoro tuteaneirie muno makeria tugakorwo kiria twambite kuhimbiria ni kuria no rahunjia Ngai muno na no raria ma muno ni kuria no rakinyia rathi muno ni kuria no rakinyia unabii muno na nikuo andu moreire angi makora makigira ogoine andu magacoka magatukanirwo kuri mundu urite kanitha muthenya wa umuthi amwiroreri na mundu uyu orire ni tondu ni kuhingo ahingirwo ni bara iria ciari kanitha-ini na ageria kwaria na mutungatiri wake akiremwo ni kumuteithia mundu ucio akiura kanitha na agithie ena mathire mundu ucio anaruta indo ciake kanitha-ini mundu ucio anarugama na andu na nekoria anaigua gukirwo niguo wega no riria we akinyire kugia na kaundu karamuhutia na karito akiona ndaranyitirwo kana ndarateithika uhoro uyu ri ni utwikite murito no gatwika bara kuri andu aria mehocetie rungu rwa mundu kana rungu rwa kanitha kiumbe uthira ritwa riu kanitha kiumbe nayo ni kuga ati Barothi ni mundu uria ugaga atiri kuria kanitha iria itu kuria gwa papa kuria kwa mama mundu ucio ri agakorwo oneka uru ri muhunjio nake ni akinya handu aremwo ni kumukuma muno na hithirira kauru ona ge kanini Barothi ciana citu ri uhoro ri irathomerwo ri ciena uma wa kuhurana wa kurega Ngai ukwariria mwana waku atia ambe amenye Ngai ni wama ndoka turugame namo ma ionekaga ku Barothi riria wenda Ngai na wethema mauru mothe ri Barothi ri kuri undu umwe Ngai ekaga ndaikaraga tari bururi-ini wa nduma Ngai ni agurageria andu ake kuri mundu uiguaga akamba guthi kwaria kuri mundu uiguaga akamba gweterera na kuri mundu uthikagiriria nginya ria gatatu mwandiki athikiriria maigana Bureri wa Barothi wa Thayo TV ngatho nyingi muno makeria ni gucagura gwirorera Barothi wa Thayo TV haria hothe uri thiini wa Kenya na diaspora kana thi yothe haria uraturumirira uri gacokia ngatho nyingi muno thengi tondu ni tumenyete ati ni twiruragira na thengi muno andu akuria Maryland andu akuria Switzerland andu akuria Sweden andu akuria Swaziland
andå akuria Morocco, andå akuria Djibouti, andå akuria mwena wa Australia, andå akuria mwena wa Israel, Egypt na matura maria mangi mothe, andå akuria South Bend, andå akuria Seattle. Asanteni sana, nä tumenyete na matura magirira muno hamwe na matura maria maingi muno itanagweta maria muikara mukindirikanagia muthenya kugerera WhatsApp na ungende gutwaraniria kana kwaniriria na ithui una kunjira kuri urathikiririo ri no uhuthagire namba eno ya 0798008008 ni wega muno ngagutamburaga kugweko ni wiroragira wi matura maria mothe ukoragwo jarageria na namba ya 0798008008 nigetha ngamenya ngagutambura ukaigwa wega wi haria hothe uri. Riu gwenda gwamba gugutuma hau handikitwo subscribe, make sure no wa click hau handikitwo subscribe nigetha ukorwo ri follower witu, na no click hau handikitwo join nigetha utuike member witu, nigetha kire giothe turaria haha gitiga kuhetukage na kungihotekeka share link ino na arata aku na muno makirio gatiga ndumiriri yako hau. Muthi twina murata witu na ni muini na to muini ndimwira ni murathi ni tondu hĩndĩ watuĩka atĩ mũndũ nĩ arakinyia ndũmĩrĩri kana akaratha ũndũ no kahinga kana akonio maũndũ magacoka kũhanĩka, mũndũ ũcio nĩ mũrathi. Na nĩ njũĩ nĩtũgĩa na mahinda ma gũtarĩria gatagatĩ ka mũnabii na mũrathi nĩ tondũ acio nĩ andũ erĩ tofauti. Ndikanĩririkana tene thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ nĩ kwarĩ andũ metagwo anabii, nĩ kwarĩ andũ metagwo arathi, na koguo icio nyona tarĩ ministry igĩrĩ tofauti. Nĩ ithiĩ atĩ igũkuhanĩrĩria kana ta ikũnyitana, no njũĩ ikoragwo ciĩ tofauti, macio nĩ twĩhutia. But before mũrata witũ ndĩmwĩtĩkĩrĩtie arie njĩtĩkĩrie ngũhutirie tu ndeto nini ĩgiĩ kũrĩa kwa Express Terrazzo Center arĩa marũgamĩrĩire tabarĩra ĩno, arĩa wĩra wao mũnene nĩ gwĩkĩra terrazzo hingo ciothe ũraka nyumba ya gukomborithia, hingo ciothe uraka apartment, hingo ciothe uraka flat, tamaka no nginya ubatare terrazzo. Nona goko floor ineja, nona thĩinĩ, nona stairs ine ciothe, nona kũrĩa igũrũ. In fact floor ciothe cia nyumba ya gukomborithia cikoragwo ciĩkĩrĩtwo terrazzo na stairs ine na kũrĩa igũrũ. Koguo nĩ uraka apartment, kana nĩwe mũndũ uraka apartment, kĩganda, kanitha, thibitari, cukuru, kũu guothe gwĩkĩragwo terrazzo, na kĩrĩa gwĩkwo kũmũtũma kũrĩa kwa Express Terrazzo Center arĩa marĩ harĩa Eastern Bypass wahĩtũka Kamakis ũthiĩ hau mbere nĩ kuona thibitarĩ wa RFH. Waima thibitarĩ wa RFH ũtige njĩra ya kũingĩra Karuguru, me hau mbere nĩ kuona signboard ciao, acio marakwenderia material genuine, magacoka marĩ na mabundi yao ataaramu wega mũno makĩria gũgwĩkĩrĩra terrazzo ĩno. Nĩ tu terrazzo ndĩkĩragwo nĩ mũndũ wothe, aranĩria nao na namba ĩno ngũkũhe, na gũtirĩ handũ matangĩkĩra terrazzo. Wĩ Nairobi kana wĩ nja wa Nairobi, mena rori ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio wothe nĩ magũkinyĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ. Namba icio nĩ 0798333000, 0798333000. Mahũrĩre magũtũmĩre bundi oke athime, acoke akũhe quotation, acoke mambĩrĩrie mũbango mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ makũinstallĩra terrazzo hau hothe ũraka, ona kũu gũgakũraka gwa gũikara, andũ arĩa maraka flat roof na indo iria ingĩ ta icio ciothe. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria, mbura nĩ hũrĩte thĩ mũno makĩria. Andũ nĩ mathũkangĩirio indo nyingĩ mũno, maratathi, title deeds ikora ikaurĩrwo ikaheha, maratathi ma cukuru, nyũmba igakuo nĩ maĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakwĩra ũhoro wĩgiĩ safe box, ngoragwo ngĩaria ũhoro wa security ya indo ciaku, atĩ gathandũkũ kau ona kangĩtuĩka atĩ biũ nĩ kuoka mũihũro, kĩrĩa gĩ thĩinĩ gĩtingĩhutio. Koguo nĩgetha security ya document ciaku ĩkorwo ĩrĩ assured, niĩ nĩ ngwenda waranĩrie na ithuĩ nĩgetha tũgũtũmĩre kĩndũ gĩtagwo safe box, ũigaga indo ciaku ciothe iria ũtangĩenda ihĩe kana ihutio nĩ maĩ hau thĩinĩ. Safe box itirĩ na goro, ngwenda woe namba ĩno nĩgetha warie na ithuĩ na nĩgetha ũmenye bei, muigana na ũrĩa ngĩgũkinyĩra. 0798008008, 0798008008. Na njoke ndĩkĩrĩrie na kũrĩa kwa Eden Estate Konza, tũrari ũhoro wa project ĩhutĩtie Konza International Techno City. You know what? Ndigũkũhe details nyingĩ mũno, no nĩ ngwenda ũnjarie inbox ngũtarĩrie kahora kĩu nĩ kĩ, tondũ ĩyo nĩ thahabu ĩkomeire kana ĩkahutia Konza International Techno City. Irarĩ buroti 58, itigarĩte buroti nini mũno makĩria, iria ũrenderio ciringi milioni 2 cash, installment
kilo gigwitwo 2.1 million, a deposit of 300,000 icingio kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na mũndũ wa cash tũramuhe mĩeri 3 akorwo agĩtiriha. Rĩu nĩ wega ũmenye taito cie wabici already nĩ nyimu, tũrambire kũruta taito nĩgetha rĩu wona warĩha cash twagwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo transfer, kana harĩa warĩkĩria ũgakorwo taito yaku nĩ ĩkĩtwo transfer. Oya namba ĩno 0798 008 008 okay inbox tuterete kana 0720203721 wali na Mr. Maino wa Maliland Realtors to the project yone courtesy of Maliland Realtors Limited. Mr. Sami Gikeno no twina kero shine kana muthenya kana hwaini uyo kurigana hali urarumirira ti mugani na guku gwa Farondi wa Thayo TV ngoretwo ngirorera ndumiriri kana nyimbo iria winite na ikaduada ni tondu maundu mamwe ma maya ni umaritie muno na tundikwenda ku ma water down nigwenda wambe geithanie kwetukira kamera eno. Thank you. Twambiririe. Thank you. Amwiroreri wa Farondi wa Thayo TV ngakugeithia muno mahinda-ini maya njitagwo Sami Gikeno, karibu twaranirie na nigetha twambe tugie umundu tugie na uma tugie na ungai. Yes, karibu sana. Asante. Utuhariririe ki umuthi muthenya wa umuthi Farondi ri kuri na maundu maingi muno hari na muthuri urarira muno muthuri ugwitwo wendo uria wagite thiini witu. Uhoro uyu ndirari uhoro wigie wendo ni uhoro murito na ni uhoro tuteanirie muno makiria tugakorwo kiria twambite kuhimbiria ni kuria no rahunjia Ngai muno na no raria ma muno ni kuria no rakinyia rathi muno ni kuria no rakinyia unabii muno na nikuo andu moreire angi makora makigira ogoini andu magacoka magatukanirwo kuri mundu urite kanitha muthenya wa umuthi amwiroreri na mundu uyu orire ni tondu ni kuhingwo ahingirwo ni bara iria ciari kanitha-ini na ageria kwaria na mutungatiri wake akiremwo ni kumuteithia. Mundu ucio akiura kanitha na agithie ena mathire, mundu ucio anaruta indo ciake kanitha-ini, mundu ucio anarugama na andu na aneka uria anaigua gukirwo niguo wega. No riria we akinyire kugia na kaundu karamuhutia na karito akiona ndaranyitirwo kana ndarateithika, mundu ucio agithie na bara yake ndiatuikire yake na muhunjia, yatuikire bara yake na Ngai, aroaga na Ngai. Uria ungi nake agithie ugo-ini agitwara mburi, agitwara indo iria ciothe ndakio, agithie kuhingurirwo ikundo kana kuhorerwo ikundo iria ciothe kuringana na uria erirwo ni mundu mugo. No thutha ucio mundu ucio ningi akiambia kugia na bara ya maundu maria aiguaga toy maria etikitie na ya maundu maria mangi ningi arerwo akerwo ndurabatara gwitikio urabatara kumenya. Mundu ucio akidevelop thiini wake bara na bara iria yageire mundu ambagia kwihura we mwene. No ririkane Ngai ni agaite thiini wa mundu o wothe riria Ngai akuhete mihumo iyo urahuhia nayo Ngai ni gugwira akugaire kiria we mwene kimuturagia tondu ucio niguo muoyo. Koguo hakagia na bara yaku no na mwene hinya tondu ari thiini waku. Thaisi Farondi thiini wa TikTok hari hindi kurari na maundu maingi muno maragithiaga na mbere umoru thiini wa mutambo ucio. No ndikane uramenya kiria kirathie na mbere thaici kiria kirathie na mbere thaici ni uhoro wa kuhura Ngai na urathie na njira ya kuhura Ngai gukiurania atiriri Ngai uria wikuo ri ni Ngai wa unduire kana ni Ngai wa Bible. Kiu nikio kiuria kiria kirathie na mbere. No uhoro uria wi wa mani atiriri mundu arabatara kumenya thaici kana kiria twagite Farondi ni wendo thiini witu. Ni uronire muthenya mwetoku kairitu karanyitirwo kia hinya na karakururio na ngari kuria kwani ruo rugano rwina ruo runene na nguci mundu wothe wonete kana ukaigua rugano ru ni aturitwo ina wi tondu giko kia unyamu giko gikironania kwagi wa wendo. Uhoro wa njuragano iria ciri ku Farondi no uhoro wa maundu maria makoretwo kuo thiini wa ihiko kuma kuri ciana na aciari ni kindu gietwo wendo ciagite na gikorwo wendo hatire ungai ni hari o Ngai naguo waga ri ni ohagite maundu maya mari na magigi mena thithi uhoro uko gutiri undu utangika na gutiri undu ungikugiririria angi ni revenge mena cio ni undu wa wendo mundu ahatirwo ni mundu uria mendanite nake mundu ucio gutiri mundu ungi atigitwo naguo thiini wake tondu mundu ucio eruteire ngoro na mwiri kwenda no akienda mundu utari na wendo na mundu aga wendo Farondi ndari na umundu
kogo ahatirwo ni mundu tari na umundu na hau niho hakinyite barothi ya maundu maria mothe marekeka ni bara thaici barothi tutanahunjaniria riu uhoro wigie kuhonoka muno ri ta ni twambe tuhunjanirie umundu twambe tucoke hamwe na twambe tweherie bara thaici iria ciekuo ciatikana Ngai ni wama barothi ni kwenda uthomere uhoro wigie riri ni kwenda uthomere Johana 17 Johana 17 muhari wa 11 kwambi 11 na nigetha twambe tumenye atiriri ni kuri Ngai wama ni kuri Ngai wama na riria ndagweta Bible ya mbere ri mundu uria nake wikirira-ini muno ri ni kuigua aigua ta ndagweta undu uria utagiriire no riri Ngai ni aragia maundu maria ngoretwo ngiaria barothi megie mbura ino irathii na mbere he rwimbo ndarekereirie video mweri 11 rwitagwo kuracenjio muthenya na gifungo he gifungo kirauga atiriri ni muihuro wa mai matangihingiririo ni muniko munene tawa hindi ya Nuhu ukite ohana rui rurariko muthenya macungiriro maruo ni rurikuo ta iria ni mahinda ma muico kuracenjio muthenya kiria witaga kiega nikio kira kunina aria witaga arata nio mara kuhukia kanitha ihonokero rigatuika ithiriro barothi tondu kuri na andu thaici kiria kiramagia kana kiria kimaninite na gikamaruta o mundu no kiugo giki kia Ngai nigwa kuringana na haria mathomeirwo no makirega gwithomera na makirega gufuata kiria giatuma wigue ndakugwetera uhoro wigie maandiko ni tuguthie tuthome maandiko tondu riu undu uria urathie na mbere barothi thaici ni twatuikire matendaga kumenya tugituika etikia matendaga kiria muhunjia hunjia tukinyagia hau etikia matari na ugi etikia matirenda kumenya mathomagiro Bible sadi riu thina uria wiho ni uyu ciana iria turaciara barothi ni njoge gutukira nigwa wetha ici haria ukinyete ri ni wirutanirie ringi ugakira haria muciari ari no we ekite their best riu we nawe nona hau ukinyete nona uguo na we maundu nona twana tu twaku gutiri undu wi tukumenya gugukira thina wi haha ciana ici ni irathoma Bible na igathoma verse iria ciramera undu o makagia na bara na makanjia kuga uhoro uria mwandike haria ti wama tondu guo mwena wina bara ugathoma mwena ugakwira uyu ungi ugakwira no we mwene ndui mwana gokaga guthomera ibuku ukarigwa atiriri aguthomera Bible iriko riu ngwenda twambe tumenye Ngai ni wama kuma hau ni tugucoka tuthie maandiko-ini maria maragarura ciana citu na magaciruta riu Ngai ni makiria mwana akauma kuri Jesu agacoka akarora maundu maria me thiini wa unduire agacoka akarora maundu maria aiguaga me thiini wa kirira mundu ucio riu agakorwo oiga riu niona maundu mau ndikwenda ni matuhuhu na mundu ucio no auga ki auga ma iria we oi iko muciari wake ni oima mwana ucio ni agikora barothi he njiriga kwandika kaundu ndandikite thiini wa social media ngiuga atwaga gucenjia muonere na mwikira wa maundu ri kanitha ni igatuika greenhouse cigatuika greenhouses true ni ndironire he mutangathi urathiete nja wa session imwe ya TV na utuiri-ini wake ni kumakona aramakire akorete kanitha yari na andu aingi ena andu matangikinya gibao barothi ni tondu ciana ici ti ciana cia witikio ithuĩ ni twirirwo twi ciana cia witikio na tugetikia no tukiaga kwenda kumenya makiria riu ciana ici cirathie kwenda kumenya ikamenya uru na igataura uri ikwenda tondu muciari ni akinyire hau na agikira full stop tamba uthomere maandiko mau twambe tumenye horo wa Ngai wama Johana 17 Amorika kwambi 11 verse 11 ndigwikara guku thi ringi no Mario guku thi na nie ndiroka kuri we Baba mutheru magitire na uhoti wa ritwa riaku ritwa riria waheire nigetha matuike umwe o ta uria ithuĩ tũrĩ ũmwe rĩrĩa ndĩrarĩ nao nĩndĩramagitagĩra na ngamamenyerera na rĩtwa rĩu waheire gũtirĩ ona ũmwe ũrĩte o tiga ũrĩa wathĩrĩirwo kwanangwo nĩguo maandĩko mahingio rĩu ndĩroka kũrĩ we
no maundu maya ndiroiga ndio guku thi niguo maiyurwo ni gikeno giakwa kiri gikinyaniru kuna thiini wao. Nindimahete kiugo giaku na wandu wa guku thi makamathura nigukorwo otia guku thi ringi o ta uria nie itari wa guku thi. Ihoya riakwa tio marute guku thi no ni atio magitagire kuma kuri uria muru. Otia guku thi o ta uria ona nie itari wakuo. Mamure umatherie na uhoro uria wa ma, uhoro waku niguo uhoro wa ma. O ta uria wandumire guku thi na nie noguo ndamatuma kuri andu a guku thi. Nditheretie ni undu wao niguo nao matherio kuna ni uhoro uria wa ma. Ningi to aya wiki ndirahoera ona aria angi makanjitikia ni undu wa ndumiriri aya niguo othe matuike umwe baba o ta uria we uri thiini wakwa na nie ndi thiini waku. Ona o marogia thiini witu nigetha andu a guku thi metikia ati niwe undumite. Ndimahete riri uria waheire niguo matuike umwe o ta uria ithuĩ turi umwe. Nie ndi thiini wao na we uri thiini wakwa marotuika umwe kuna nigetha andu a guku thi mamenye ati niwe wandumire na ati ni umendete o ta uria unyendete. Yes. Ngai wa mari ni turikitie kumenya twinake na tungimenya twina Ngai wa ma te barothi. Maundu maria marathie na mbere na maundu maria marekika ri ithuĩ ni no ithuĩ tungihota kweherera maundu maria moru. Ti uhoro wa kwambia thaa ici kurwa tondu tutiri aguku thi ringi na ndigwiciria kuri mundu ungihura githuri na egwatire thi muno ona ko gatagati ka ikundi cia unduire kuri maugaga ni nduri cia guku thi. Now barothi uhoro wa ma ni uyi atiriri ni ukorete andu na ukarikia kumathika. Andu acio ti aguku thi ringi tondu mutingika nao maundu o ta uria mekagwo ni andu aria mari muoyo. Andu acio ni marikitie kwehera. Ona korwo kwagia na aria maumagirira andu ao ri aria makomire na ni maumagirira andu ao barothi ri ti aguku thi maroho macio mao maumagirira onio moi bara iria managia nao. Barothi warikia gwitikia uhoro uyu mwega no uhoro uyu wa Ngai ri ugiaga na ugi ungi wa kumenya na gutaukwo maundu kuringana na uria Ngai ahithite andu aria matarenda o gutaukwo. Ndikana wanyita. Uhoro uyu ri ni utuikite muritu no gatuika bara kuri andu aria mehocetie rungu rwa mundu kana rungu rwa kanitha kiumbe guthira ritwa riu. Kanitha kiumbe nayo ni kuga ati barothi ni mundu uria ugaga atiri kuria kanitha iria itu kuria gwa papa kuria kwa mama. Mundu ucio ri agakorwo oneka uru ri muhunjio nake ni akinya handu aria mone kumukuma muno na hithirira kauru ona ge kanini tondu ni mwana wake na ni amunyitireire na agacoka we mwene akamuthomera maundu maya matia ati ni ngwamba gutiga ici nyambe ngire uria umwe. No uri umwe wathie kugira ri we mwene atuite atia niki kiu ahithite thiini wake agoka kwambia kungunya aria angi kigongona-ini utungata-ini ukagia bara gukagia riu na andu riu na megukurira aingi na we mwene ukaga kurumia ma. Barothi ciana citu ri uhoro ri irathomerwo ri ciina uma wa kuhura na wa kurega Ngai. Ukwariria mwana waku atia ambe amenye Ngai ni wa ma. Barothi tathomera maandiko me thiini wa ibuku ria 2 Kings Athamaki wa keri 25 muhari wa 8. Athamaki wa keri 25 verse 8. Iriga atiriri muthenya wa mugwanja wa mweri wa 5 mwaka-ini wa 19 wa Nebukadnezaru muthamaki wa Babyloni. 2 Kings 25 verse 8 ni hodi ni wao. Muthenya wa mugwanja wa mweri wa 5 mwaka-ini wa 19 wa Nebukadnezaru muthamaki wa Babyloni. Nebuzaradani munene wa arangĩri a muthamaki ndungata nene ya muthamaki wa Babyloni igĩũka Jerusalem
agĩcina hekaru ya Jehova na nyũmba ya ũthamaki. Hau. Tathoma ta ikũrũka rĩu ningĩ ũthiĩ Jeremia 52:12. Jeremia 52:12. 52:12. Muthenya wa 10 wa mweri wa 5 mwaka-inĩ wa 19 wa gũthamaka kwa Nebukadnezaru mũthamaki. Harĩa kugĩte muthenya wa kaigana? Wa mũgwanja. Na wauga muthenya wa cigana? Muthenya wa 10. Na kĩrĩa kĩrahũthĩka nĩ gĩkĩ hau no gũkũrehaga harĩ ciana citũ na kĩrĩa rĩu kĩrahũra Bible. Nĩ tũgĩte na maũndũ marĩa ithuĩ tũhĩmbĩirie mũno barothi na tũkagĩa na ũhoro wa ũigui mũno no tũkaga ithuĩ ene kũgĩa na ũhoro wa mũrũgamo na nĩgetha wambe ũtarĩrie mwana waku na ũtaragĩrie andũ angĩ barothi atĩ rĩrĩa warĩkia gũtuma ndũgũ na Ngai na kũrũgama wega na Ngai rĩ nĩ akũheaga ũgĩ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ ona wa gũtara mahinda. No anyita no rĩu ciana citũ cirahũrwo rĩu na maũndũ mau na nĩkĩo ndakwĩra thĩinĩ wa TikTok ĩyo nĩyo bara ĩrĩa rĩu ĩrathiĩ na mbere ya kwĩrwo atĩrĩrĩ Bible ti yama nĩ ihenanagia hau yaiga ũhoro wa muthenya wa mũgwanja na harĩa yaiga ũhoro wa muthenya wa 10 mũndũ ũyũ agoka akarũgama agakoria atĩrĩ nĩ ha Bible ĩraria ma ũtarĩ na Ngai thĩinĩ waku rĩ onawe ũkambia gũtukanĩrwo tondũ onawe ndũrũmĩtie nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkĩtie na thiĩ thĩinĩ koguo ũkorwo nĩ revelation ũkorwo nĩ ũguũrio na ũkambia gũthangania Ngai. Nĩ ngwenda tũthiĩ rũgano thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko. Ibuku rĩa Mariko 16. Anĩgetha rĩrĩ barothi no nginya twambe twĩre andũ atĩrĩrĩ thaa ici nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩhanda tondũ wa rĩrĩ barothi Ngai ũyũ ũguũrĩirie maũndũ maya na magacoka kũhanĩka rĩ wacoka wanjĩra ndikamwĩtĩkie na ndikamwĩhoke atĩa angĩkorwo nĩ aranjĩra maũndũ barothi maũndũ marĩa niona nyonete maingĩ itainĩte rĩ ndĩndĩ thĩna ũmwe nĩ nyendaga kuonania kĩrĩa gĩkĩo kĩrĩa ndona ũguũri-inĩ wa wĩini wakwa. Koguo hena nyĩmbo ingĩ ona itarutĩte cina maũndũ mangĩ maritũ marĩa ona maranjĩkĩra guoya rĩu ndona marĩa marahanĩka thaa ici tondũ maya marahanĩka rĩ Ngai nĩ akĩmanyonirie barothi no na ngĩmainĩra na ngĩmaria namo marĩa mangĩ itarĩtie itarekereirie gũkũ kũrĩa na niĩ nĩ ndĩmoĩ nĩ guoya ndĩraigua ngĩgĩa o mũthenya barothi na ngaigua nginya ngĩtuĩkĩra mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndĩrona. Harĩ na ũndũ ndaririe ũhoro wĩgiĩ mwatũka wa kuma maĩ mahiũ wambate Naroko ũthiĩte ũguo na ũhoro ũcio niĩ nĩ ũkoretwo ũkĩnjĩkĩra guoya barothi nderorera maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ maingĩ nĩ mahingĩte. Hena ũhoro ũngĩ wĩgiĩ volcano irĩma ici irutaga mwaki na nĩgetha irute mwaki rĩ nĩguo gũgĩa na gĩthingithia gĩthingithia kĩu kĩagĩa rĩ mwatũka ũrĩa nĩ ũkwarama nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrika barothi na ũhoro wa mwatũka ũcio ndaonete mĩaka 4 mĩthiru nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwarama na nĩ gũkagĩa kũndũ gũkahorokera na kũgĩa nginya iria barothi. Rĩu niĩ nĩguo ndĩragĩa nĩ ũndũ wa maya marahinga ti atĩ nĩ gũkena ndĩrakena rĩu mũno makĩria nĩ kũigua atĩ nĩ ndaria maũndũ makahinga barothi aca nĩ kũmaka ndĩramaka ngeyũria atĩrĩrĩ niĩ he maũndũ itangĩenda mangorere marĩa ndanona iroto-inĩ no guũri-inĩ harĩ maũndũ itangĩenda mangorere tamba tũthome maandĩko mau barothi. Mariko 13 mũhari wa 2 verse 2. Muthenya wa mbere wa kiumia rũcinĩ tene thutha wa riũa kũratha marĩ njĩra magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ nĩ moranagia atĩrĩrĩ no gũtũgaragĩria ihiga rĩehere mũromo-inĩ wa mbĩrĩra no rĩrĩa matirire maitho makĩona ihiga rĩu nĩ rĩagaragaritio rĩkehera nĩ gũkorwo rĩarĩ inene mũno na rĩrĩa matonyaga mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ makĩona mwanake wehumbĩte nguo njerũ ndaya mwanake wehumbĩte nguo njerũ ndaya aikarĩte thĩ mwena wao wa ũrĩo nao makĩmaka nake akĩmera atĩrĩrĩ
tigai kumaka muracaria Jesu uria wa Nazarethi uria urambirwo muti iguru ni ariukite ndari haha kinyia hau no wamerire mwanake mweru wehubite nguo tathie thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana aya Johana Johana ciana 20 kwambia mwe na rĩrĩ muthenya wa mbere wa kwambĩrĩria kiumia rũcinĩ tene kũrĩ ona nduma Mariamu Mũmagidali nĩ athire mbĩrĩra-inĩ na akĩona ihiga rĩrĩa rĩarĩ mũromo-inĩ rĩrĩ rĩeherie nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ ateng'erete kũrĩ Simon Peter na mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Jesu endete akĩmera atĩrĩ nĩ marutĩte Mwathani mbĩrĩra-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Harĩa nĩ amba nĩ megũkorete mwanake na mera no rĩu haha nayo oiga atĩa we athiona hatirĩ ihiga na ateng'era no harĩa nĩ kugĩte arĩ ho haya nĩ kugĩte o Mũmagidali arĩ ho harĩa ndikũiguĩte tathie na mbere haya nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ ateng'erete kũrĩ Simon Petero na mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Jesu endete akĩmera atĩrĩrĩ nĩ marutĩte Mwathani mbĩrĩra-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Nĩ ũndũ ũcio Petero na mũrutwo ũcio ũngĩ makiumagara marorete mbĩrĩra-inĩ marĩ o erĩ magĩteng'era no mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkiria Petero na ihenya agĩkinya mbĩrĩra-inĩ mbere akĩinamĩrĩra na akĩona thĩinĩ akĩona matama ma gatani marĩ maige thĩ no ndatonyire nake Simon Peter ũrĩa warĩ thutha wake agĩkinya na agĩtonya mbĩrĩra-inĩ thĩinĩ akĩona matama ma gatani maigĩtwo hau hamwe na gĩtambaya kĩrĩa Jesu ohetwo mũtwe agĩthikwo nakĩo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo kĩrĩ gĩiki gĩtarĩ hamwe na matama macio ma gatani. Thutha ũcio mũrutwo ũcio ũngĩ ũrĩa wakinyĩte mbĩrĩra-inĩ mbere onake agĩtonya thĩinĩ akĩona na agĩtekia. Nĩgũkorwo nginyagia hĩndĩ ĩyo matiakoretwo mataũkĩirwo nĩ maandĩko atĩ Jesu nĩ arĩkĩtie kũriũka. Arutwo acio magĩcoka makĩinũka kwao no Mariamu akĩrũgama hau nja ya mbĩrĩra akĩrĩraga akĩrĩraga-rĩ akĩinamĩrĩra akĩrora mbĩrĩra thĩinĩ akĩona araika erĩ marĩ na nguo njerũ maikarĩte thĩ harĩa mwĩrĩ wa Jesu waigĩtwo. O mũndũ arona indo ciake gũkũ mbĩrĩra-inĩ na maũndũ maingĩ mũno kinyia hau rĩu rĩ barothi rĩ ũguo rĩu nĩguo kũrĩ ciana citũ na no nginya twĩrane ma na twĩrana ma rĩ twambe tũgĩe na wendo na twagĩa na wendo rĩ tũgĩe na ũngai barothi thũ nĩ yambĩte gakinya mbere na ũhoro ũyũ nĩ ũmenyete mũno na ũhoro wĩgiĩ verses ici nĩkĩ ũmenyete mũno mwana thaa ici wamũria no wonire Jesu kana no waugire Jesu ndarĩ mungu-inĩ rĩ ekuga nĩ mũraika kana nĩ araika Tũgĩthoma basi ĩrĩa ya mbere rĩ tuonire mũndũ wĩna nguo njerũ no rĩu haha naho rĩ rĩu ona ngũrĩa ndathoma kũu kĩera nĩguo ndatukanĩrwo makĩria tondũ baina no honekana andũ erĩ mena nguo njerũ araika na nĩo moiga no harĩ ũrĩa nake no ekugĩte rĩu no waugire we na harĩ ũrĩa nĩwe wũririo no iga nĩ kũrĩ gwĩtĩkia nĩ kũrĩ kũmenya na haha nĩho mbara ĩrĩ na nĩkĩo igua ndoiga atĩrĩrĩ niĩ thaa ici ndirĩ mwena wa kĩrĩra-inĩ na ndinoka ningĩ kũhũra kanitha barothi ndoka tũrũgame nama ma ĩonekaga kũ barothi rĩrĩa wenda Ngai na wethema maũru mothe rĩ barothi rĩ kũrĩ ũndũ ũmwe Ngai ekaga ndaikaraga tarĩ bũrũri-inĩ wa nduma Ngai nĩ eguragĩria andũ ake kũrĩ mũndũ ũiguaga akamba gũthi kwaria kũrĩ mũndũ ũiguaga akamba gweterera na kũrĩ mũndũ ũthikagĩrĩria nginya rĩa gatatũ. Mwandĩki athikĩrĩria maigana thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ harĩ na ũhoro wa mabarothi mũingĩ kũringana na mũndũ agĩtaũra na mũndũ no ũgĩtaũra na Ngai harĩ na ũma wothe ndikano hanyita kũrĩ kĩrĩa tũrataũra nakĩo na kĩrĩa kĩrataũrwo thaa ici harĩ ciana citũ nĩ tofauti
kiria watuire we ni utuire thomete Bible ino no na wanako ukithomera muhunjia ungi no riu ningi waigua ndungi tondu kinyagia haria ni arabatara andu horo wigie gwithomera ona kumenya uhoro wa Ngai uyu twaragia uhoro wake tondu riu thaici ti hinda ria kwaragia tu o gwitikia ni hinda ria uko ukimenya Ngai wega Barothi tondu maundu maria maritio uhoro wa mori ni tuonete makihinga maingi Barothi we ni tuonete makihinga maingi marahinga niki tondu Ngai ni aritie we mwene haria wathikira Ngai na watia Ngai na wethema uru wenda kumenya Ngai we mwene tondu Ngai ni agaite thiini waku Ngai ni akuhete mihumu thiini waku akegaya koguo ri ni wanathie ringi ukigera gacira maguru ukagera handu ukaigua thamiri yaku ni yarega njire ni yaruga mugacenjia gacira ugicoka kuigua uraigua ati hari na andu marorageirwo hau hwai Barothi uhoro ucio ti ati ni tondu wondu uria mwandike ni tondu wondu wa Ngai ucio uri thiini waku na we uretikira kumwathikira urathikiriria uigui uria wama thiini wa ibuku riri Ngai ni gutuhingura maitho Barothi na nigetha andu mamenye uhoro uria wi wama no rio kamakinyia kuri Ngai mundu atuma ndu wega na Ngai Barothi ethomere na we mwene etwiririe kirira kuma kuri Ngai Ngai ni eguthia gikuheaga uge no gurio wa kumunyenya na kumutaguko Barothi no ti hinda thaa ici ria kwambiriria bara wathie kuri athuri kiama-ini ni megukwira thaa ici oni wama Barothi no riri ni ngugucokia thutha hari undu wahanikire hindi kwari na bara nyingi muno ciigie maundu ma siasa hindi ya mutongoria uria ureketie kuritaya Uhuru na Raila na hindi yo niguo kwari na ceceni imwe ya hanaga ta bibaga Raila muno aroraga mwena yake magire mwana umwe ni mathire kuraga inya mugwanja ni undu wa siasa na moraga inya mugwanja ri athurire tondu ndu ucio ni undu mekire hatharani nikio ndawariria hatharani Barothi ri kuri na mwana wakuire wa Raila no horo ucio ndungikiario muno na thutha ucio no macokire magithie kuruta igongona ringi Murang'a na guguo no gwakuire mundu Barothi wendo wi hau tondu thutha ucio ri ithe Raila ndagicoka akinyitana na Uhuru ni atia macokire gwika riu ningi makihorohie maundu maria na meyone yakuire ni ha uhoro wa more ni ha umundu ri ni ha Ngai uri riri ni hinda Barothi ria mundu we mwene utegutu covid ni ratubundithie no andu matire maramenya kiria atubundithagia Barothi hindi ya covid ti andu nie ndirenda more kanitha no ndirenda mundu ambe eita mucemanio agicoka riu guthie na mbere na kanitha ni ndirenda mundu eita mucemanio agicoka guthie na mbere na kiama Barothi ni ndirenda mundu eita mucemanio agicoka guthie na muhiriga ungi tondu riu ri kuri na maundu mekuo me mihiriga-ini ingi tofauti ya Ugikuyu Barothi na yo rekirire maundu me kuruithia atumia ugacoka mundu ucio thaa ici ni mahitanitie na mutumia na magatigana na ni waruithirie mwana wene riu na gugucia atia umundu wa hau wiha atire umundu ni umundu wagite thiini witu maundu maria marahanika Barothi thaa ici ti hinda ria gutinda no kira andu ati ni tuthie na guku tukahoe Ngai tumwire ati atige gwika ona ndangiaga gwika hindi ya Nuhu Barothi ri thabina yakirwo na miaka 120 tondu Ngai ni erite Nuhu na ni amuonetie ndari no horo wa Nuhu kuhoya Ngai agaruruke ariho undu uria Ngai ekaga ni marakara ndungimugarura ni we mwene ugaruruke no ti ugarure Ngai okay nwanyita riu no nginya haha twitane na twambe tugie na umundu twambe twirane atiriri Barothi Ngai wa mari ni Ngai mwene andu othe ni Ngai mumbi wa andu othe thaici ndarugama na mwikire wakwa wa Ugikuyu ni mwega hari maundu maria mundu ekaga no kamenya maya ni ndeka na ni ndakinyia hau no riu ri ni nie riu na Ngai maya ni ndeka magwitu ni ngurano Barothi wina mutumia na we ndutwarite ruracio ruria rubatie guracio wathie kiama-ini ri na ucoke huthire kiugo giki muthuri ni athire na akirakia mutumia agicoka akihuruka ta muraceirie ciana ciake ni ciakinya nacio ni kuhikania cio cikuracia ku na cikwamukira atia ruracio Barothi thaici maundu maya maria kanitha ri ukerwo ni makirira
no Bible nĩ yugĩte barothi ũhoro wĩgiĩ kũhikana kũhikania wĩkĩrĩrwo mũno na nĩ ũkĩrĩ mĩtaratara nĩ ũrĩ gwĩkĩrĩra nĩ atĩa barothi thaa ici wathiĩ he mũrebi wothe akwĩraga niĩ no nginya nyue nĩ Jesũ athondekire ya mbere no Jesũ athondekire njohi kũ tondũ ũhoro rĩu no nginya tũwarie ũriku-inĩ wa mũndũ rĩrĩa igongona rĩa ũhiki barothi ũguo nĩ kuuga atĩa kũrĩa kwahikagio na arĩa mahikanagia rĩ nĩ gwetagio njohi nĩkĩo njohi ĩ hau nĩkĩo ya athondekire tondũ nĩ yendekanaga kũ werĩ ndũngĩyathĩra mũtumia barothi ũtarerete na ũtaciarĩte no nginya wambe ũmwe atuĩke waku na kũmwe atuĩke waku nĩ gũtwara kĩrĩa wetio ũtatwarĩte ti waku rĩu no oiga ndigũtwara njohi niĩ ndihutanagia na njohi we nĩwe woiga no ũrari ũhoro wa mwana ũciarĩte na rĩu kwanja ona gĩthomo kĩu nĩ gĩkoragwo kĩ even deeper tondũ ona ĩrĩa ya Jesũ nĩ ĩgĩthathaũragwo kĩrĩ ya mũrugano na ya mũhihano nĩ ĩthathaũragwo ĩgatarĩrio haya ũngĩcoka ningĩ ũke mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũgũgĩkora kũrĩa thikũ ici nginya nĩ gũthiagwa angĩ magagĩchoose gũgĩ-convert into money but no nginya ũrute the fact that ĩrĩ ho ona ya convert ona ũyũ ona waneana mbeca na ũyũ no nginya wĩke atĩa no nginya ndũngĩrũga no nginya wĩke ũndũ ũcio woe mũtumia ũyũ mũtarĩ na ciũria mũrorania na andũ arĩkũ kuma hau tondũ no warĩkia barothi rĩ hena ũndũ ũngĩ ũrabatara no anga wĩna thirĩ wa mũndũ hena ũndũ ũngĩ ũrabatara no nginya ũrĩkie thirĩ ũcio no nginya ũrĩkie na nĩkĩo ũrona thaa ici rĩ hena maũndũ mangĩ tuoga kanitha tũrahĩtia na nĩkĩo wona ndirĩ mwena niĩ thaa ici ndĩrenda twĩrane ma hena mwena tuoga kanitha tũrahĩtia tũrahĩtĩria kũbarothi kiugo kĩu gĩa atĩ thirĩ wa ngomi kĩu nĩkĩo kanitha ũhũthagĩra kũhũra ũhoro ũrĩa wa ũgĩkũyũ wa ma naguo mũndũ ũyũ nake athiĩ kwa mũndũ mũgore akerwo atĩrĩrĩ maitũ guo rĩ tondũ ndarĩ na mama wa kũria no mũndũ mũgore nĩ oĩ mĩhĩrĩga ĩhũranaga atĩa sawa na akarora mũndũ ũyũ akauga atĩrĩrĩ kũringana mathĩna ma indo cia gũtwara barothi matikome mahanaine kũimba magũrũ gwĩ kĩrĩa kũrepresentaga kũgũrũka he kĩrĩa kũrepresentaga ũhoro-inĩ wa indo icio cia ndwari nĩkĩo ĩtagwo ndwari ti mũrimũ indo icio cia rũracio nĩ irehaga ndwari tondũ nĩ mwarĩire kĩndũ na inyuĩ nĩ mũtiatware rĩu mũndũ ũyũ oka nĩ akwĩra twarai gĩkĩ na tondũ nĩ mwarĩtwo Bible-inĩ mwĩkĩrĩre ũhoro ũcio mũkĩraga gwĩkĩrĩra rĩ rĩu ningĩ nĩ mwambie rĩu kũrĩra rĩu Ngai tataugĩte nĩ mwambie kũrĩra rĩu kĩrĩra kĩrĩa kĩhana harĩa Bible-inĩ ta gũterĩtwo na nĩ kwerĩtwo ndikana wanyita ũgoka haha mũndũ mũgo agakwĩra twara gĩkĩ ũgatwara ũkona haiya magũrũ maimbũka haiya ndaya imbũka mũndũ mũgũrũ mwĩi wa maratathi ahonire mũndũ ũcio rĩu akona kanitha gũtirĩ mũndũ ũcio agathiĩ barothi athiĩte maũndũ-inĩ maya rĩ nĩ ambia rĩu kũingĩra ũgĩ-inĩ ũyũ wa mũndũ no mũndũ ũyũ nĩ kĩeka nĩ tondũ nĩ oĩ mĩtaratara na mĩkĩre ya maũndũ koguo rĩu kĩreka rĩ aside na Ngai ũmwe Ngai ũmwe nĩ kuga atĩa barothi Ngai ũrĩa rĩu wa mũhĩrĩga ũcio na niho hau hanagĩa na maũndũ marĩa managĩa megiĩ mbara na makagĩa na maũndũ mao marutwo igongona nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ tondũ hatirĩ na wendo thĩinĩ witũ tũrabatara we maũndũ maya no atuĩria maũndũ mau nĩ ũmoĩ nĩ wamamenya gĩthiĩ na mbere rĩu na rũgendo rwaku na Ngai waku tondũ maũndũ macio nĩ werĩtwo meke nĩwe ũtamekire ũcio ti thĩna wa Ngai ndikananyita barothi no rĩu nĩmo maũndũ marĩa mokĩte matukanĩtie andũ mũndũ agatukanĩrwo hau koima kanitha ũgathiĩ ũgeka maya ũkarĩkia warĩkia rĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ ũtungata waku na Ngai harĩ maũndũ marĩa Ngai aguũragĩria mũndũ we mwene barothi na maũndũ maya kũguũrĩria ningĩ wacoka Bible-inĩ ũkamakora no wathiĩ ningĩ harĩa kĩrĩra-inĩ naho ũkerwo ũndũ ũngĩ tofauti ũkarekia ũhoro wakinyĩte naguo nuthu we ũgatuĩka we mũndũ mũchanganyikĩre ciana ciaku nacio rĩu nĩ cikuona gwa gũthiĩ nĩ ikuona gwa gũtungata cio nyene igatukanĩrwo tondũ ciana ciothe cirakĩigua rũthiomi ciana ciothe cia Gĩkũyũ Gĩkũyũ-inĩ ciana ciothe cia Mũgĩkũyũ irarĩ Gĩkũyũ na iraigua kũrĩ ciana cia Mũgĩkũyũ na itiũĩ Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa na itingĩigua barothi mwana ũcio nake ũkamwĩra atĩa mwana ũcio rĩu akambia gwetha Ngai wake oka agakora gũkũ aca akerwo kwĩ maũndũ mekĩkĩte maya akona Ngai wa ma no tunorage mũndũ nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩrĩ rĩa mũndũ kwa mũndũ badala ya andũ macire barothi maiguane Ngai akaga hau mwana ũcio wamwĩra ũhoro wa Ngai nĩ ekũigua wathiĩ thaa ici ũhoro wĩgiĩ kanitha rĩ ahunjia marahũrwo njohi no thaa ici nĩ ndĩronire he kaũndũ gaũkĩte hena ndawa yũkĩte
ciana cirekira na thutha na njira ya guthie bata barothi mwana ucio ndaranunga njohi no already ni muriu ucio nake ri wambia kumwira ni gutiga njohi ri akurora akariguru ni kiaranjira ni njohi ona ndanyuire ri ni matwagite kwirana ni tuke ha twirane ma tuhunjie Ngai wa ma twina wendo tutekwambia ihinda ria kuorotana ati we wi muithiramu we wi mu ithuothe turi andu thakame itu thaici watema ithuothe turauma thakame hana-ine barothi ugacoka ningi ugathie maundu mangi ndina mbara namo maya ni ma kanitha namo matumite andu memene barothi Ngai ni ekite wega ni kurathima andu ake kuringana na uria angienda na ikiro mwanya mwanya no na ithuĩ Ngai igite mbere twita gicicio ri tureka atia tuthiete nyumba ya Ngai ki twina uhoro wa andu akwĩĩta na ni ucio ni ukuthomera wi thiini wa ibuku ria Roma 10 nikiuga ndaiga gutire mwena turaegemera barothi na ni turenda kumenya ma mwari wake Aroma ni 10 muhari wa 14 verse 14 no riri mangimukaira atia matamwitikitie na mangimwitikia atia matari maigua uhoro wake na mangikeigua atia matari na mundu wa kumahunjiria ningi andu mangihota atia kuhunjia uhoro matari atume o ta uria kwandikitwo atiriri kai maguru ma andu aria mahunjagia uhoro uria mwega ni magiriire no riri ti andu othe a Israeli metikirire uhoro uria mwega ni gukorwo Isaia oririe atiriri mwathani no witikitie uhoro witu ni undu ucio gwitikia kumanaga na kuigua uhoro naguo uhoro wiguagwo na undu wa kiugo gia Kristo no nguria atiriri matire maigua uhoro hatire nganja ni maiguite tondu maandiko mekuga atiri mugamba ono wahunjire thi yothe na cio ciugo ciao igikinya ituri-ini ciothe cia thi haya kinya hau uhoro ni ucio barothi gutire mundu utaiguite uhoro no riri menyitire itu na mitaurire ri ihana atia gutire mundu ungihunjia uhoro wa Ngai atari mutume riu hau ni hondi ukumenya na kimundu ni mutume nigetha akahunjie ukumenya na kimuhunjia uri ukuhunjagiria barothi ni mutume no nginya we mwene ungiamba gukorwo ni thondekete ndogo yaku na Ngai kando noguo urahunjirio no nginya angikorwo we mwene ni umathagia uthio wa Ngai nigetha uhote kuta mundu barothi gitumi niki ni turonire maundu megie Shakahora na nikio ndakwira maandiko ni tuguthie tumathiete Ngai ni gutwe ihinda ringi ni tuguthie tuthiete horo wa maandiko barothi Shakahora ri mundu uyu no kiuga arahunjagia nakio o kanitha-ini na arahunjagia nakio na njira ya riri mundu uri ogate indo ciake ri ni undu wa Kristo Jesu ri yageka atia akagoya thamaki mundu ucio agathomerwo akerwo atiriri no ta kuiga mugate mai-ini yuige mugate mai-ini barothi weterere gukawa yo jeka ni ukoya mugate ucio no riri uhoro wa Ngai ri ni uhoro uheanagwo na ngerekano na ni uhoro Ngai aguragiria andu ake wa wenjera we mwene wa wenjera no kwenjera kirira kuri Ngai barothi Ngai ni aragia no na Ngai ndahithite uthio wake kuri andu aria mamumathagia ti kuri andu othe asa nikio igua maandiko maroria atiriri ukumahunjiria ate urenda gutua matire maigua kuguo ni kuri aria mamumathagia no riu acio matamumathagia ri bado we mwene ndurabatara kumatwira riu hau niho thina uri barothi kuguo ni kuri maui na mauiguaga wega muno no ni kuri mataui kana ni kuri mana woigua no matiui tondu ni kuigua maiguite na magetikia no matiui na ni wacio marafuata pastors ukahuthira kiugo tuhuthire kiugo ng'ondu maramafuata o ta ng'ondu tondu ni makiritwo horo wa ng'ondu we tiga gutwika ng'ondu we mwene ndugu yaku na Ngai ri igukinyitie kuhiga nginya ha igukinyitie gutaukwo ni maundu nginya ha barothi ahunjia aya matariete riu nao hau ndakwira atiriri ni ngwaria horo tondu turaria ma ni njirega kuigua mundu nie mwene kuigua
mundu akiuga atiriri ndikumugweta ritwa tondu wega akiuga uini ri uini tha ici ri ni ucenjetie muno uini ndurari ha gutire horo wa cassette gutire horo wa CD YouTube ndungimigana skiza ni icio ni cianyiha riu no nginya mundu ethe kaundu ga kuritaya no nginya mundu ethe kaundu ga gwika atia ga kuritaya na kanitha ndirathie uru mundu ucio ni mwite kana wewe ita ucio ni wewe ita nao muzirike gukurana atia no ndureva no kugia na rumiriri tondu ana ritwa kugia icio nao tondu ana ritwa naigua thutha waku gaciugo icio ni acokire agikinyukia na towe ni aigana barothi methimire nguo makiona ni kumagirira kuringana na kiria o mendaga ati tacokera step atiga uini uinire ni ucenjetie muno na ni utigite kuriha ti uri andu mendagia cassette ti uri andu mendagia CD YouTube ndungimigana ona skiza ri ni irathie hwererekeire uguo ta muinire no nginya wethe undu ungi ndaigo undu ni aini ingi mahingurite makanitha ndoyo na hunjia aingi ni aini nao niki mundu ethimire nakio ni mwito riku wa mundu etirwo naguo tondu mandiko ni mari hena undu moiga uhoro wa uria mwite barothi niguo uria mwite we mwene ta mundu kiumberi ukumenya ati uria mwite utaiko tumite ndogo na Ngai riri ni ihinda ria mundu o wothe gutirenda kumakanio thia kanitha nginya ku barothi kuria andu makoragwo kanitha-ini na atumia urakora niwe utwaragira muhunjia uthia na cai kuma gwake nyumba kana gakiuma na mai mandimo kuma gwake nyumba na gathamo cia gathie kanitha-ini na gakinya tene muno no mundu ucio ri ona ndanatiga muthuri wake cai muthuri ucio ni amenire kanitha ona ndangenda kuigwa rogano rwa kanitha na muthuri ucio kinya mugambo wake niguo mwene no wakunekirwo tondu athia kwaria na mutumia kama tuhingite thiko 21 riu niki gikagiria muthuri ucio agithie na meidi akiragio na riandiko wake wa wira na agagikirio na uhoro na nima ni ndehingite no na ndathikire ndaigwa mutumia akihura thingo kuu akihura saitani wa saitani iriku ginyoge cie wenu wa saitani ni bara wambikiirwo barothi uhoro uria wi wa ma no nginya turutane uhoro uria wi wa ma na twirane ma nigwa na nigetha riri twambe turehe umundu tugicoka kurehe ungai twi mahinda-ini ma mwisho barothi maria mundu arabatara we mwene kuriira ngoro yake na kuriira kiria oi kuringana na uria ine na Ngai wake witheme urutani wa maheni witheme urutani utari na Ngai thiini waguo barothi urakora cirika barothi ri nio maragitira muhunjia muno riria ena undu muru ekite na ni uhoro wa mat ni ekite uru no acirika marugamite hau na papa mundu ucio ni hagoka kumwira ma na mundu ucio noka agoka kwambia kumuonia uria Ngai emuhotani atiriri kiruga kiringo giratumire ukorwo na Shakahora thono aretagwo papa don't forget riu Shakahora eno ri twambe riu tutigana ni happenete already ni andu igana me Shakahora-ini tha ici ningi muno barothi o makimurika geri angi acio moy we no hunjagia uru na kuria na tha ici mekuga ndiraria matu na maundu moru muno kuringana na kiria muhunjia waru eguthie kuneke tondu ni aramenya kiria ndiroiga tondu we niyo ima tondu uhoro uyu waigua maandiko mau moiga ati uhoro uyu ni maui no tondu mundu aretha benefit ciake ta mundu kiumbe ndangirumia ma na riu gukagia na mbara ya Ngai wa ma ni uriku riu kwagia na mbara ya Ngai wa ma ni uriku nginya uria uma na Ngai thiini wake ukambia kudidimia na ukambia kuireria na ndika ni oya ati andu aria mena Ngai thiko icio na matiramenyeka gitumi ni tondu ni makuneketwo ni aria matari na Ngai tondu aria matari na Ngai ni marafuatwo muno andu makienda kuigwa uria mundu aroiga no ti uria Ngai aroiga okay barothi hindi ndekire uguo murata umwe wakwa akinjira atiriri ndaina rwimbo ru rwa mahinda we ona diako ona tutioaine barothi ndaina rwimbo rwa mahinda ri ndariga guingika ati rukinyire ndi-ini hari mundu umwe wanjikire connection na murata wake wa gite kia mbere
tondu cio iria ekaga rendi-inĩ rĩ nĩ thikagĩrĩrio mũno mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũkũmũhe 5,000 barothi mbeca ndaciethire na ruo rwarĩ rũingĩ mũno rũingĩ biũ na mũndũ ũcio tũkĩmũne ciringi 5,000 rwĩmbo ndathakire mũthenya ona ũmwe but as we talk nĩwe ũronia andũ ũrĩa megũthiĩ matu-inĩ barothi wĩ haũ Ngai thĩinĩ wa mũndũ ũcio tondu rĩu rĩ kando na niĩ rĩ nĩ andũ igana ekĩte ũguo koguo kĩhumo gĩa ũtonga wake nĩkĩ nĩ mbara ĩrĩkũ enayo na Ngai mũndũ ũcio nĩ merĩkwo ekũrũgamia more than kwĩ justify we mwene ndaiga atĩrĩrĩ barothi mũndũ wothe ũraigua ũrĩa ndĩroiga rĩ ena Ngai thĩinĩ wake as far as nĩ ũhuhagia mĩhũmũ ĩyo wĩyũrie ĩngĩkoima na ĩngĩgatonya rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ waku no wonaga mĩhũmũ yaku no wonaga hinya wa mĩhũmũ barothi ũguo nĩguo hinya wa Ngai ũtonekaga ũguo nĩguo itangĩhota gũthima hinya wa Ngai thĩinĩ waku no tangĩthima hinya wa Ngai thĩinĩ wakwa ũguo niĩ ndĩrebatara gũkwenda barothi na gũgũtĩĩa mũno nĩ kũmenya wĩna Ngai thĩinĩ waku ndĩtigire gũkwĩhia ndĩtigire gũgwĩka ũru ndĩtigire gũkũgera ngero ndĩtigire gũgũcuka barothi ngũhũrĩrĩre no anyita na nĩkĩo na maũndũ maya hĩndĩ ĩno ndaria ti gũcuka ndacuka tondũ ũcio nĩ ũhoro wa macinjuko ndikana anyita nĩ ndanyita na nĩgetha rĩrĩ twambe tũgĩe na ũmũndũ ũmenye atĩrĩrĩ barothi na Ngai thĩinĩ wake mũirĩtu ũyũ na Ngai thĩinĩ wake mwanake ũyũ na Ngai thĩinĩ wake ũtana wĩ mũtumia ũtanamba gũthiĩ kuma nja ya kĩhiko kĩa mũthuri waku tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ena Ngai thĩinĩ wake koguo na ũguo ndĩramwĩka rĩ nĩ Ngai ndĩreka mũthuri ũtanathiĩ nja nĩ ũndũ wa mũtumia waku rĩ amba ũmenye mũndũ ũcio ena Ngai nĩ agaĩte thĩinĩ wake kando na gũkorwo arĩ mũtumia rĩ nĩ mũndũ kando na kona mũndũ rĩ mwende na wendo wa ma mwenda na wendo wa ma Ngai ũingĩre hau tondũ nĩ wendo wambĩte ũkoima thĩinĩ witũ barothi maũndũ marĩa marekĩka namo magatũkinyĩrĩra matũkinyĩrĩra rĩ Ngai nĩ harĩ tũgũcoka kũrigĩrĩria kũ ona tũngĩnyitana thaa ici tũhoe twĩre Ngai atige kwĩhia thĩ barothi ũhoro ũyũ Ngai aũguũrĩtie na ũrathi ndũhingagio nĩ nyamũ hingagio nĩ andũ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩĩta mũcemanio we na Ngai wake ehoere rũgano rũrũ rwa Naroko rĩ rĩu rĩ niĩ ona nginya rĩmwe ngĩrigagwo nĩ atĩa barothi maũndũ maya nĩ ndamarĩtie rwĩmbo-inĩ gĩbungo kĩu kiugaga atĩrĩrĩ Naroko na Naikuru Nyandarũa ũikũrũke ngĩtara marĩtwa barothi nĩguo kũrĩ na andũ magĩkuĩtwo nĩ mũiyũro na to Naroko peke yake no uge wa Ngai wauguo rĩ ndũbatiĩ gũtheka mũndũ ũyũ worotwo wĩyũrie we ũcio worotwo no mũndũ we nawe mwene ũgakorwo ha itũra rĩrĩ nĩ rĩarĩrĩrio rĩaku rĩgatigwo ha maũndũ marĩa ndakwĩrĩte rĩrĩa na itangĩenda nginya mangorerere rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũ ndaonete wĩgiĩ kĩndũ kĩhana nĩ tũthomete barothi na nĩ tuonaga ũrĩa planet ihana hũthĩre ũrĩa planet Earth ihana ndarotire kĩndũ kĩhana planet Earth barothi kĩgũthĩte thĩ barothi rĩu thĩna wakwa nĩ ũrĩa ndwakĩrĩ kũgũtha thĩ warĩ kũgeria gũthara muoyo no ũragĩtharĩra kũ barothi na ũritũ ũrĩa wagũtha thĩ ĩyo nĩ kũinaina ĩrainaina angĩkorwo maya Ngai anyonetie nĩ makinyanĩrĩte mamwe rĩ ũyũ ũngĩ naguo nĩguo nguona ndũgakinyanĩra barothi ũyũ nĩguo nguga ndũgakinyanĩra andũ nĩ magĩtũire meragwo ũhoro wa ihiga he rwĩmbo tũinaga tũkoiga atĩrĩrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova rĩho na ndakwĩra rĩho na nĩguo gũkinyanĩra no na gũtikĩrĩ kũraihu mũno barothi ũhoro ũcio ndũrĩ kũraihu maũndũ marĩa mothe marahanĩka barothi tũtanagĩa na ihinda rĩa gweterera ituĩro barothi nĩ twambe tũmenye nĩ twĩtuĩrĩire thaa ici mwana angĩũka haha tũikarĩte nawe kĩbahati mbaya tũkorwo tũigĩte gababa ga cukari haha agũthikamwe na nĩ mwana ũtoĩ cukari mwana ũcio no ũkuo na maka na akũrore na ndore tondũ nĩ ekũmenya he kaũndũ eka koru gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga nĩ ehia na gũtirĩ mũndũ ũtaramenya wĩhia ũrĩa ekĩte ndĩrambĩte kũingĩra na njĩra ya rĩrĩ barothi ya kũhana ta ngũhũra Bible na nĩgetha nyambe menye atĩrĩrĩ gũkũ nja rĩ
moete horo nginya ha na barothi ndirarikia kumenya andu ni morite matioi hasa haria mari andu matioi haria mari barothi moro igendienda ugikuyu no na Ngai ndiramwenda koguo handu gatagati-ini atoya akoimirira ona araiga ndarenda ugikuyu we ena Ngai ndikano anyita but umani atiriri Ngai ucio araiga nake ri ndamuri gutire kindu kiuru ona ndari na idea ya Ngai ucio no na gutire riu kindu kiuru biu ta ithuĩ tũrakinyia ũhoro na ũgacoka gũkinyanĩra tondũ andũ maracoka gũtũtua Ngai barothi na mũndũ aragũtua Ngai na ndũramenya nĩ watuirwo Ngai nĩ mũndũ rĩrĩa mũndũ ũndũ ũrĩa wothe abatara nĩwe arahũrĩra papa rĩu rĩ hoera Sam hoera ũnjĩre tu Ngai aroiga atĩa ni ndingĩkwĩra Ngai arakwĩra ũmathi ũthiũ wake we mwene mwaranagĩrie akĩrĩ thĩinĩ waku barothi rĩu niĩ ndagĩikara hau ndindage ngĩkwĩra ũrĩa Ngai aranjĩra ũhoro waku nĩgetha niĩ nani ũkona kũndehera ũrandehera tondũ ikaraga thĩinĩ witũ rĩ nĩ twĩmenye wamenya thĩinĩ waku rĩ that is it mwaria nake na tondũ nĩ wamenya thĩinĩ waku rĩ ũkwambia rĩu gwĩtigĩra gwĩka maũndũ marĩa maragĩkaria ũgwatĩũrakaria tondũ nĩ ũĩ ũgwati ũrĩa twĩnaguo nĩ tũtiũĩ thĩinĩ witũ nĩkĩo tũthiaga kũmũcaria gũtirĩ mũndũ ũĩ mũndũ wothe etereire harĩa ha kũhonoka barothi nĩ ahunjia igana thaa ici mekorete mehia-inĩ na ingĩ mũno no rĩrĩ mũndũ ũcio akamenya na akahera ahonokire rĩ thutha ũcio nĩgetha rĩu athiĩ na mbere na ũhoro ahoirwo kwa athire ningĩ kũrindwo kũrũ ningĩ mehia make makĩehera nĩ kĩũria ndoria eti mũhunjia no tondũ ndangĩtĩkĩra nĩ amenya we nĩ ehia na nĩ athiĩ mbere ya Ngai nĩ arĩra biũ barothi nĩ arĩra piũ nĩ arĩra na rĩu ningĩ nĩ acoka rĩu nĩ oka kani atherera kũ atherio no atheria atĩa barothi ũhoro ũyũ wa gũkorwo wĩ mũrĩithi ũcokanĩrĩirie andũ harĩa rĩ ũhoro ũcio umĩte hahe mũndũ wa gũkorwo we wĩna andũ ũreta acirika akwa nĩkĩ wĩtaũ nĩ acirika aku atĩa hunjiria andũ barothi he ũhoro ũrĩa wĩ wa ma reke andũ thaa ici barothi thaa ici rĩ ngũhũthĩra nĩ ngwĩtaga mũno anga tũkĩaranĩria ingĩũka ngũrie njĩra rĩ nĩ wanyonia njĩra nĩ ndamĩmenya nĩ ndĩragũbatara tũtinde tũgĩthiĩ nawe aca koguo ndoka nyoteire Ngai wanjĩre thĩinĩ wakwa ndoima hau njũye thĩinĩ wakwa wambia rĩu gũthiĩ kwenda kũmũmenya makĩria na kwĩtheherera maũru na nĩgetha rĩu ũgwe thĩinĩ waku ambie gũthamaka na nĩ werwo kwaranĩria gwaku nake rĩ no nginya ũtũkie mĩtugo yake na mĩĩkĩre yake ya ũguo nĩ worĩra mehia ũhoro ũyũ wa rĩu ningĩ ndĩtindaga kuma Monday to Sunday ndĩ haha kanitha-inĩ rĩ niĩ ndĩtuĩka mũndũ rĩ ndĩka maũndũ makwa nĩkĩ gũtũma rĩu yani na ngacoka ngoka kũhũra rũthingo ũguo ngĩrumaga caitani ona nyũmba ĩgũkĩhingwo o Ngai arĩ thĩinĩ waku ũkiugaga caitani wamba wamenya Ngai thĩinĩ waku nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgũbanga mũtũrĩre waku na Ngai nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũrĩra maũru na Ngai no mamwe wow rĩu ngwĩciria acio no mamwe marĩa tũgũthagathageire mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ he ũndũ ũmwe ngũtũra njugĩte na njokagĩra nona ndeto icio ciario wĩna choice ya gũcirũmĩrĩra kana kwaga ũma nĩ atĩ ũhoro ũrĩa mwega ũgũkorwo ũguo ũtuoka tũkũhe wange kũigua wange kũrũmĩrĩra no ndũkaga kũhinga atĩ tondũ ũrenda kũrũmĩrĩra ndũkaga kũhinga atĩ tondũ ũrenda kũigua ũkũhinga o matukũ maya ma marigĩrĩrio gũtanathiĩ mũno koguo ngũrĩkĩria hau thengi mũno Sami Gĩkeno ngwĩtire no ngwĩtire Minister Sami Gĩkeno tondũ nĩ ũkĩrĩte haũ-inĩ tondũ gũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ ũrathiĩ ũnenehete na ũngenagia tondũ we nowe warĩ thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ nĩ waingĩrĩtio na kũu na wacomoka ũkĩkũrana na hau nĩho Ngai akwĩrire we ngwĩtĩte mwana ũyũ ti ũrĩa na nĩ wega andũ magataũkwo thĩinĩ wa nakũrĩa nĩ mathiaga makamenya wĩna kĩheo kĩa mwanya na ũngĩaga kwĩmenyerera ũtahagwo ithe na kũu na woka mwana ũyũ ningĩ wae kũrũgama wega tondũ wĩ wa mwana ũgotungata
riu ngikara handu gatagati ni utukanagirwo muno to no uhurio ene side koguo no go choose mwana uri ukuhurio koguo Ngai witu akurathime muno makiria na mundu gira kuri na Sami Gikeno na ti mundu controversial kuringana haria ndimui kona kiurio giothe kana undu wothe ungenda kumuria no hene namba yaku ya thimu. Okay. Namba yako ya thimu ni 0719 389 716 0719 389 716 na ukihura thimu ndukahure twambie kubishana kwina Ngai kana gutire uhure ukimenyaga kwina Ngai na Ngai wama ethiini wako. All right, thank you to kurigiria hau thank you muno makiria nigukuhuteirie cigie safe box na mbere ukuhura nigetha uri horo wigie safe box ni 0798008008 nigukuhete cigie Express Terrazzo Center na bayao iri ukuhura ni 0798333000 0798333000 ona kana kule kwa Eden Estate Konza courtesy of Maliland Realtors Limited hura 0798008008 kana 0720203721 wali na Mr. Maina wa Maliland na nigetha wetie mafu na mundu macio mangĩ mothe ni ugutaririo nigetha uhote kwigira na handu ungita haku handu very prime mugunda wao nyitanete na Konza International Techno Center, very prime land. God bless you so much. Subscribe nigetha ndukahetũkwo ni maundu maria turaria guku tiga woni waku hau oya link yo mikiria rata iganona nigetha mamenye uria maundu maikaire. God bless you so much. Ugena mahinda mega, asante sana. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba to thimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tucokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.